Thikũ nini thutha wa kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wa wĩra, mũmbunge wa Nandi Hills Afred Keter ũmũthĩ nĩaikirio ngono nĩ maabithaa a borithi thutha wa kunyitikana na treasury bills cia ngungo. Kuringana na ndomereri irekereirio ni murugamiriri wa kinyanĩria bengi nene Wallace Kantai, Keter metwarire mwaki-ini ta itono mari na atha Sakwa na Madat Chatur riria manyitikania na treasury bills cia maheni cia muigana wa ciringi milioni 633. They presented a set of forged treasury bills which were purportedly issued by the CBK a number of years ago. The total amount is 633 million shillings face value. And so this matter is what has led to these arrests, because these were forged treasury bills, and obviously this is a crime, and so that's why these individuals are under arrest. Sakwa na Chatur ni arũgamĩrĩri nene a kambuni ya Desai Industries. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere Keter gwĩkora haceke ni amu mĩaka 3 mĩhĩtũku marĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũthukio Sanjeev Birdi nĩ matuthũrire gĩcanjama gĩthimĩro-inĩ kĩa marori kĩa Gilgil makĩgeria kũruta rori ĩmwe ĩrĩa yahingĩrĩtwo nĩ maabithaa a gũthima ũritũ wa marori ma mĩrigo. But Mheshimiwa, you know we enforce the laws, Mheshimiwa. That's why the government has deployed us here. Okay, skiza, we will reverse the law. We have to stop the people and we have to reverse the law. Gĩcanjama gĩa ica ikuhĩ nĩ rĩrĩa marĩ na angĩ magararire ũiguano wa kĩama kĩa Jubilee matikahũranĩra iturwa cia ũtongoria wa kamĩtĩ cia bunge, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire ahagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Najua kweli sisi ni wanachama wa Jubilee na tunaheshimu Mheshimiwa Rais, tunaheshimu naibu wake na tunaheshimu chama. Lakini kuna kiwango ambao wanafaa kutueleza. Keter ni umwe wa bunge arĩa marumagia thirikari agĩthing'ĩrĩria mbeca iria cionekire kumana na wĩigithia wa Eurobond ciathireire mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme. I was pursuing in parliament about they were not paying about the treasury bills. So they are closing this. They have paid wrong people, they have looted the money, and they want to say I'm not complaining. They came to me complaining. We are cracking down on people. We are not cracking down on anybody. There is no serious government that can crack down on its citizens. We are not cracking down on anybody. We are a rule of law government. We will govern according to the law. And we will pursue those who break the law. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.